Thaisho gwetha mwagatigarire kamirongo iri na inya umuthi ni muthenya wa gatano ni mweri 18 mweri-ini wa Oktoba tukirora maria megatheti-ini rucine ruru na tukiambiriria na gatheti ya Taifa Leo. Gatheti ino yandikagwo na Githweri guku bururi-ini kandikwo mashujaa wa kweli pekee wapewe tuzo. Sheria ya kubandua viongozi mamlakani yatumika vibaya. ODM wafuatilia ahadi za Ruto badala ya kusherehekea masaibu ya Gachagua. Maundu maria mahetwo mbere na makario wali ni ati maandalizi ya Mashujaa Day Kwale yamekamilika, katibu wa usalama adokeza. Koti sasa ndio tumaini pekee la Gachagua. Pigo kwa maseneta Mandago, koti ikiamua kesi ya ufisadi iendelee. Koti yaambiwa mwanariadha alikuwa na uhusiano wa nje kabla ya kifo chake Eldoret. Bunge kulipa 1,900 kwa kuanika wasifu kazi wa mwaniaji. Ni siku ndefu kwa Gachagua bungeni. Mashahidi wa bunge Sakaja wajao wakoza kufika kwa mahojiano. Shimanzi, watoto 3 wakifa kwenye mkasa wa moto. Uhoro heto walie gatheti ino ni bisha ya deputy president Gukindira muthenya wa Hawaii ne kandika maskini Gachagua. Maseneta jana walikataa kumhurumia naibu rais Rigathi Gachagua na kuendelea na mchakato wa kumtimua mamlakani licha ya kufahamishwa kuwa aliugua ghafla na kulazwa hospitalini. Jaribio la mwisho na naibu rais kujinusuru katika seneti la kataliwa kwa wingi wa kura na kutupwa nje. Okay, gatheti de na igerero shine ro umuthi na ni joy ni oe ati rugano no rumwe ni maundu maria magikorete uri urari deputy president turamwita former uri urari deputy president wa bũrũri wa Kenya Rigathi wa Gachagua. Maundu make ni mathogomanite giake ni kiigirite muthanga na maundu make ni macokete kurituha muno makiria tondu ni ahaguritwo ni bunge ya Senate, abite kuhagurwo ni bunge nene. Bunge ya Senate ni irari hihi ikorwo na kamuhonokero gake, no nayo ni iracokire gukindira thitango 5 hari thitango 11 iria thitangagwo na ciagĩũka kuhagurwo ni bunge nene. Gukiri uguo Gachagua riu tiwe deputy president wa bũrũri wa Kenya na mwihoko wake no tuge riu no gicokire gukorwo wi magoti-ini, no maundu nginya ma magoti bagatagukorwo ni meguthongomana tondu kwina giikaro kia muthenya wa muthi kia mwanya na hana kuratuika maundu maria megwikorwo me metha iguru ni maundu ma gukindira na kuhitukia deputy president mweru. Koguo maundu ma Gachagua magaikorwo mahota gukorwo ni makinya muthia haha na geke kiundu na kihota kumurituhira tondu gukorwo ati riu ni ahaguritwo ni bunge ni kuga ati ahota gukorwo ena uritu muno, ndangihota kurugama ringi autogo dauga no mahaka maundu maya magikorwo hini megwithie magoti-ini. Gatheti ya Daily Nation irandika kiugo ro kimwe fired uria Gachagua ingatithitio uria hitiriirio na agacoka akarutithio tara hakuhi athia kiugagiririo huyo gutwarithio vio. Gatheti ya The Standard nayo no gwirauga iroiga fired after 766 days danaikara hinda-ina ya aikara thiku 166 ni miaka iri na thiku ciganona acoka akihamurithio. Gatheti cihana uguo rucine rwa umuthi ngithoma gatheti ni ngugeria kwaga kuingirira maundu mamwe maria ndireciria ni mahitukitwo ni mahinda tondu maundu mamwe maria marari mathini muno macira mamwe ni maundu matakiri na meaning ine ne tondu macungiriro ni ati deputy president ni akirikitie kuhagurwo na kuri uguo no tukugeria kurikeria maria me gatheti ile twambiriirie na gatheti ya The Standard. Riu Rigathi wa Gachagua tiwe deputy president bũrũri-inĩ wa Kenya. Gatheti uri ratariria uria kurathire kuria Senate hwaĩ waira na uria kuri ni ati Senate ni rakindirire kuhagurwo gwake na akoneke na mahitia 5 hari mahitia 11 maya ni mahitia maria athitangĩirwo na agicoka kuhagurirwo ni bunge nene. Senate ni racokire guthuthuria ni ragikindira mahitia 5 mahitia 5 gatheti ino roiga ona ni maingi ihitia rimwe rirarire iganu ria kumuinukia koguo mahitia 5 gutiri hundu ungirokire gucoka gutuika ni akihonoka. Gatheti ni koiga Senators 58 hari 66 ni marahitukirie ihitia ria mbere na maroiga ati Gachagua na mahitia ni undu wa kwaria miario iria aritie ya kwanania thirikari na kambuni iria ikoragwo ina wendia wa shares ni akoretwo kahinda-ini kariho akiuga thirikari hana kambuni ya shares arero riri ni ihitia na ni kuratuikaga ni undu wa miario na yake ona no arehe mwanangiko kana no acungiririe mwanangiko na maundu megi uthuma iruka guku bũrũri-ini koguo aroneka ena mahitia macio. Senators agi 51 ni maroiga
oigĩte Gachagua atĩ nĩ akoretwo akĩonania kwaga gĩtĩo na magoti na nĩ akoretwo akĩingĩrĩra rũhonge rwa magoti koguo ihĩtia rĩu rĩranyitĩrĩrwo ihĩtia rĩrĩa rĩrarĩ rĩa gatano harĩ list ya mahĩtia make nĩ atĩ Gachagua nĩ akoretwo agĩthiĩ mũgarũ na mũhĩtwa wake wa kĩwabici na ihĩtia rĩrĩ rĩracoka gũkindĩrwo nĩ senators 49 ihĩtia rĩrĩa rĩrarĩ rĩa gatandatũ harĩ list ĩyo narĩo nĩ rĩracokire gũkindĩrwo nĩ senators 48 na Gachagua haha akerwo ena mahĩtia atĩ nĩ oinĩte watho wa ũiguano mũnene wa kĩbũrũri na ihĩtia rĩu rĩragĩcoka gũtuĩka narĩo nĩ rĩakindĩrwo ihĩtia rĩa kenda rĩrarĩ atĩ Gachagua nĩ akoretwo akĩaria ũru wĩgiĩ rũhonge rwa ũthuthuria wa kinyi rũhonge rwa NIS narĩo ihĩtia rĩrĩ rĩracoka gũkindĩrwo nĩ senators 46 ririkana ihĩtia rĩratuĩkaga atĩ nĩ rĩakindĩrĩka rĩngĩ akorirwo nĩ rĩakindĩrwo nĩ senators 45 rĩu rĩrakindĩrĩrwo nĩ senators 46 no ũndũ-inĩ wa bata ngathĩti nĩ gatarĩrio rĩga Gachagua nĩ arehereirio mahĩtia ma ũhorania wa mbeca no aracokire kwehererio mahĩtia ma atĩ nĩ athiĩte mũgarũ na watho wa penal code maũndũ maya megiĩ ũhorania wa mbeca nĩ kũreciragĩrĩrio maũkanatuĩka maũndũ mangĩcoka gũtuĩka nĩ mekũmũimbĩra maya nĩ maũndũ maronanagia ona ngĩrĩkia kũhagũrwo ahota gũkorwo agĩteng'erio na akorwo agĩkinyĩrwo ona enja ta mũndũ kĩũmbe ahota gũkorwo agĩkinyĩrwo na maũndũ megiĩ magoti koguo ihĩtia rĩrĩ rĩa ũhorania wa mbeca nĩ rĩracokire kweherio nĩ mbunge ya Senate no arerirwo nĩ maheni ndakoretwo na mahĩtia ma rũng'athio kĩndũ kĩmwe aragitangagĩrwo nĩ atĩ nĩ akoretwo na rũng'athio na kwaga gwathĩkĩra president no ihĩtia rĩu nĩ aracokire kwehererio na mahĩtia marĩa mareragwo marĩ ho ma kwenderia MPs guoya ona nĩ maracokire kuoneka nĩ mbunge ya Senate atĩ nĩ mahĩtia matarĩ ho kũringana na gatiba Gachagua neherire gĩtĩ-inĩ o rĩmwe rĩrĩa Senate ĩracokire gũikia kura ĩyo ũguo nĩ kuga rũcinĩ rwa ũmũthĩ Gachagua tiwe deputy president wa bũrũri wa Kenya rĩu Gachagua rũcinĩ rũrũ no mwĩtire deputy president wa tene rĩu agĩikarĩte ũguo arĩ o ta mũraia wa kawaida no ndeto iria ironekanire kũrĩa Senate gĩkĩ kĩratuĩka nĩ kĩũndũ gĩa kũgegania tondũ maya nĩ maũndũ mataratanyĩtwo nĩ kũronekaga wega atĩ Gachagua gũtirĩ kĩhoto angĩronire mbunge cierĩ kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩambire kwĩyonania mbunge nene na andũ aingĩ nĩ maroigaga ona mbunge ya Senate maũndũ megũgĩkorwo magĩthiĩ o ta ũrĩa mathiĩte kũrĩa mbunge nene atĩ Gachagua no nginya kũngĩrakinyĩra handũ ethererwo mahĩtia tondũ itanya rĩrarĩ rĩa gũtigĩrĩra nĩ ainũka haha kĩrĩa kĩrarĩ ho kĩnene na kĩrĩa gĩkoretwo kĩho kĩnene nĩ maũndũ ma gĩsiasa na nĩ kũkoneka Gachagua nĩ kũmbanĩrwo ombanĩirwo na gũtirĩ nganja ciĩho andũ arĩa mombanĩire Gachagua na nĩ maratigĩrĩire nĩ makĩmũhobanĩria na mamũinũkia nĩ President William Ruto na Raila Odinga mbũtũ ciao nĩ iregarĩkaga kũrĩa mbunge nene na ĩkaigarĩka thĩinĩ wa mbunge ya Senate aya nĩ andũ maratũmĩtwo gũkorwo makĩrĩkĩria Gachagua nĩ anene ao nĩ President William Ruto na Raila Odinga ũndũ ũcio gathĩti-inĩ rũiga nĩ ũrekanire wega mbunge ya Senate kana mbunge nene no racoka gwĩcokera mbunge ya Senate Gachagua arĩa marageretie mũno kũmũteithĩrĩria nĩ senators kuma kũrĩa ikamba-inĩ na no arageretie gũteithĩrĩrio nĩ senators anyinyi kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya no namba icio itingĩracokire gũkinyanĩra atĩ nĩ ikũmũhonokia mũthia namba iria arabataraga cia atĩ no makorwo senators magĩkinyanĩra kũmũhonokia namba icio iraga gũkinyanĩra na maũndũ make mothe maracoka gũtuĩka nĩ mathongomana no hihi ona kũhagũrwo kũratuĩka gũgĩcoka gũtuĩka nĩ igũtha inene hena igũtha ingĩ rĩngĩ rĩnene kũrĩ Gachagua gũkĩra gũkũ kũrutwo kwa wabici igũtha rĩrĩa inene haha nĩ atĩ Gachagua nĩ egwĩkora wĩrũ-inĩ wa gĩsiasa ahota gũkorwo mathĩna-inĩ kana kĩrĩa kĩretwo wĩrũ-inĩ wa gĩsiasa Gachagua rĩu otiga hihi ndeto ĩno ĩcokire gũtherio nĩ igoti ndangĩrũgama gĩtĩ ona kĩrĩkũ ndangĩrũgama gũthurwo bũrũri-inĩ wa Kenya Gachagua nĩ kuga nĩ ekĩrĩtwo ruoro rũru mũno thĩinĩ wake rũrũ nĩ ruoro rũgũtũra rumumĩte thutha ta icoki kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩkũmũritũhĩra tondũ nĩ kuga otiga hihi atheririo na acoke ehererio ruoro rũrũ nĩ igoti nĩ kuga ona ndangĩrũgama tũgĩkinya ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027 ngathĩti nĩ gathiĩ na mbere kũiga Gachagua nĩwe deputy president wa mbere gwĩkwo njono cia kũrutũrũrwo wabici-inĩ na njĩra ya impeachment na atungata kahinda-inĩ ga thikũ o 766 mbere ĩyo nĩ atungatĩte ta MP wa Mathĩra na ararĩ MP wa tamu ĩmwe kũrĩa Mathĩra athurĩtwo mwaka wa 2017 nginyagia mwaka wa 2022 no mwaka ũcio wa 2022 nĩguo acokire kwamũrwo ta running mate wa President William Ruto na magĩcoka gũthurwo marĩ erĩ ũguo nĩguo agĩcokire gũikarĩra gĩtĩ gĩkĩ kĩa deputy president ndeto ici kũratuĩka nĩ irarĩ na icanjama nyingĩ tondũ Gachagua na agĩũka kũhagũrwo ndararĩ mbunge ya Senate Gachagua arakoretwo arwara na gwacoka gũtuĩka nĩ ateng'erio thibitarĩ Gachagua nĩ ũndũ wa ndwari ĩno ona ndanahota gwĩtetera na ihoya rĩake rĩa atĩ aheo ihinda rĩa mũthenya ũngĩ nĩgetha ahote kũrũgama etetere ihoya rĩu nĩ rĩracokire gũteanĩrio na rĩraregwo nĩ mbunge ya Senate nĩ igũtha iritũ atĩ Gachagua agĩũka gũthĩnjwo ararĩ wadi mũrwaru hihi agĩthiĩ na mbere na maũndũ ma ũrigiti no wĩkorwo ndeto ici nĩ gũkinyĩrio akinyagĩrio akerwo maũndũ ũrĩa magĩikara na gũtuĩka ngathĩti ĩno ĩroiga gũtirĩ na riboti ciĩho ũrĩa kĩhana
kwa ihinda rĩrĩ. Wakiri wa Gachagua Paul Muite nĩ arathaithanaga kũiga maheo nginya mũthenya wa kerĩ, no ũndũ ũcio nĩ ũracokire kũregwo. Gachagua no nginya angĩrathĩnjirwo mũthenya wa ira, gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũrarĩ ho na gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũrarĩ na bata o tiga gũtigĩrĩra Gachagua nĩ arĩo, na senators nĩ marakararirie maroiga matikwenda gũtĩrĩria maũndũ maya, marendaga kũrĩkia wĩra ũyũ o mũthenya wa ira. Ririkana mbunge ĩna gĩikaro kĩa mwanya mũthenya wa ũmũthĩ, na gĩkĩ ti gĩikaro kĩngĩ, nĩ gĩikaro gĩa kwarĩrĩria ũrĩa ũgũcoka gũtuĩka deputy president mwerũ wa bũrũri wa Kenya. Koguo mbunge ya senate nĩ ĩroĩ maũndũ ũrĩa makoretwo magĩthiĩ, hena timelines ikoretwo iheanĩtwo, ona gũtuĩka mahinda ma gĩgatiba matirakinyanĩire wĩra ũyũ ũrabangĩtwo ũrĩa ũgũkorwo ũkĩrĩkĩrĩra o mũthenya wa ira kũrĩa mbunge-inĩ ya senate. Mũbango ũrarĩ gũthĩnja Gachagua nĩ atĩ gũgĩkorwo gũgĩkinya mũthenya wa rũciũ gũkorwo kwĩna deputy president mwerũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Rĩrĩ nĩ ihenya rĩtarĩ rĩonwo, na MPs na senator nĩ kũroneka ũguo nĩguo marerĩtwo meke, ona gavana gũkoneka nĩ maheagwo kanya kegega ga gwĩtetera gũkĩra Gachagua. Ririkana magavana nĩ mahagũragwo, no kona nĩ maheo kanya maũndũ mao matinatengerio. Ihenya rĩa Gachagua rĩa kũmũingatithia wabici-inĩ, gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtarĩ kĩonekana rĩngĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Muite nĩ aroigĩte atĩ Gachagua ena thĩna na ruo rũnene rwa gĩthũri, no mbunge ĩracoka kũmũtuĩra arĩ o kũrĩa Karen Hospital kũrĩa kũracoka gũtuĩka atĩ nĩ kwakomete. Senate nĩ ĩraregire gũtigithia cira ũyũ ona kũũtĩrĩria nginyagia mũthenya wa rũciũ. We James Orengo wakiri wa mbunge nĩ arigaga atĩ Gachagua no gũkorwo nĩ kwĩrwarithia arerwarithia nĩgetha cira ũyũ ũhane kawarũgama, na aroiga gũtirĩ ũma wĩho kana ona cira ũcio ũngĩkio kiumia gĩũkĩte mũthenya ona wa kerĩ, Gachagua no akorwo atarĩ mũrwaru. Koguo Orengo nĩ aroigaga ona tũngĩtĩrĩria cira ũyũ, ona cira ũyũ tũngĩwĩkia nginyagia kiumia gĩũkĩte, gũtirĩ na ũma twĩnaguo atĩ Gachagua hĩndĩ ĩyo nĩ agagĩkorwo ahonete. Oho Orengo nĩ aroigaga atĩ Gachagua nĩ kwenda arendaga gũcerithĩria itua rĩa senate nĩgetha macira make marĩa me igoti-inĩ makorwo nĩ matuithanio mbere. Koguo oigaga ĩno nĩ njama ya gũtigĩrĩra senate ndĩnaruta wĩra ũrĩa ũrarĩ mbere yayo, nĩgetha maũndũ maya makorwo magĩtindĩkwo na njĩra ĩngĩ ta kũrĩa magoti-inĩ. Nakĩo aroigaga kĩũndũ gĩkĩ no gĩkorwo gĩ kĩũndũ opportunistic kana kĩũndũ gĩa kuoya mweke nĩgetha maũndũ mathiĩ ũrĩa ũrenda. No Muite nĩ arerĩte Orengo atĩ gũtirĩ mũndũ ũbangaga rĩrĩa ekũrwara, gũtirĩ mũndũ wanabanga atĩ nĩ ngarwara mũthenya mũna, na aroiga atĩ Gachagua ararĩ mbunge kuma o mathaa ma kĩroko. Gĩkĩ nĩ kĩonereria atĩ Gachagua nĩ arathiĩte eharĩirie gũkorwo akĩrũgama na gwĩtetera, no rĩu ningĩ aracoka kũhithũkĩrwo nĩ mwĩrĩ. Muite nĩ aroigaga gũtirĩ mũndũ ũngiuga atĩ nĩ akĩmenyaga kana akabanga hĩndĩ ĩrĩa angĩrwara. Muite no aroigaga kũgĩa na o mũndũ ona kana kwĩna cira wĩgiĩ ihagũra ũrathiĩ na mbere nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩrora ndeto ĩno na maitho ma o mũndũ. Thutha-inĩ mathaa ma hwaĩ-inĩ, Dan Gĩkonyo mwene thibitarĩ ya Karen Hospital nĩ aroigĩte atĩ nĩ Gachagua gũkũ nĩkuo arakomete, na aracoka aroiga atĩ Gachagua araingĩrĩte thibitarĩ ĩno mathaa ma thaa kenda cia mĩaraho, na atĩ Gachagua agĩkinya thibitarĩ ĩno arakinyĩte ena ruo rũnene rwa gĩthũri. Gĩkonyo nĩ aroigĩte atĩ arokĩte kwaria ũhoro ũyũ wa ndwari ya Gachagua tondũ Gachagua nĩ aramũhete rũtha rwa kwaria, na aroiga atĩ hĩndĩ ĩyo noguo marathiaga na mbere na gwĩka ũthuthuria wao, koguo ndanaheana riboti nyingĩ makĩria ma kuga atĩ nĩ marathiĩ na mbere na gũthuthuria nĩgetha mamenye haca thĩna wa Gachagua nĩ ũrĩkũ, o tiga kuga thĩna ũrĩa Gachagua aroigaga enaguo nĩ thĩna wa ruo rũnene rwa gĩthũri. Nĩrĩo Kingi aracokire gũtemania motion ya kana cikaro cia cira ũyũ wa Gachagua no itĩrĩrio nginyagia mũthenya wa rũciũ wa Jumamothi. Ũririkana watho nĩ ũhete senate nginyagia mũthenya wa rũciũ ũhoro-inĩ ũyũ, ũguo hatirarĩ na ihenya rĩa gwĩka maũndũ maya mburuguto tondũ watho nĩ ũrakĩmahete nginyagia mahinda ma rũciũ. No ona gũtari ũguo, motion ĩno nĩ ĩracokire kũgũithio nĩ senators arĩa aingĩ, na kũragĩcoka gũtuĩka cira nĩ ũgũthiĩ na mbere. Ndeto ciakinya haha, wakiri a Gachagua nĩguo maracokire mararũgama maroiga matingĩgĩthiĩ na mbere na gũikara mbunge-inĩ ĩno ya senate matarĩ na mwerekera wa mũndũ ũrĩa mararũgamĩrĩire. Mũndũ ũrĩa mararũgamĩrĩire nĩ Gachagua mwenyewe, na Gachagua arakĩrĩ thibitarĩ. Koguo wakiri maroigire matingĩthiĩ na mbere na cira ũyũ tondũ matirĩ na mwerekera kana nĩ megũthiĩ na mbere na gũtetera Gachagua atarĩ ho, na wakiri a Gachagua nĩguo maracokire mararũgama marakiumũrũrũka. No moima nĩguo kũrarĩ na mwĩgarĩko wothe ũrĩa ũratigĩirwo athitangia Gachagua tondũ mawakiri a mbunge haha nĩ mararũgamire kwĩgangara, na mũthia maũndũ maya ma Gachagua maracoka kuoneka nĩ mathongoma na ararĩo arathĩnjwo. Rĩu tũramwĩta former deputy president. Ngĩrĩkia na ndeto ĩyo ya magoti, no rĩu nĩ ndeto ĩngĩ, ndeto ya Gachagua nyambe ndĩmĩkinyie hau. Cira ũrĩa wĩ igoti-inĩ wa gũkĩrĩra kambuni ya ũhĩndĩ, kambuni ya Adani. Ĩno nĩ kambuni ĩrĩa kũratuĩka nĩ ĩraneo kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA kwa ihinda rĩa mĩaka 30. Nĩ kũratuĩka atĩ cira ũyũ nĩ ũritũhĩte, na nĩ kũratuĩka atĩ Adani ona ti mbeca ciao mararehe, atĩ Adani aneo kĩharo gĩkĩ kĩa ndege kĩa JKIA ekuoya taito ya kĩharo gĩkĩ athiĩ akombe mbeca na taito ya kĩharo gĩkĩ. Nĩkĩo andũ aingĩ manoria angĩgĩkorwo ti mbeca ararehe, aroya taito ya kĩharo kĩa JKIA athiĩ akombe mbeca nayo. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrateithia bũrũri naki, kana hihi ona andũ makona ũyũ nĩ ũndũ ũgũikia bũrũri hatĩka-inĩ. Nĩ kũratuĩka atĩ thirikari ya Kenya nĩ ĩgũkorwo ĩkĩnengera Adani taito ya JKIA nĩgetha Adani acoke
oke oe taitu ino athi oe ngombo nayo uyu ni undu ungicoka gutuika ugwati kuri muingi wa bururi wa Kenya tondu maundu maya mothe mahota gucoka gutuika murigo kuri bururi wa Kenya. Kwina cira wa gukirira mibango no yothe igoti-ini. Tone Gacoka ni umwe wale mahanyukite igoti-ini na aroiga haha hatiri undu ungi urathie na mbere adani kuratuika ati ni kiharo giki maraneyo mathukume mbeca cia Kenya na Gacoka akoiga ati giundu giki ni kiria reta sovereign robbery ati uyu ni uici wa muthenya no ni uici urahetukio ri thirikari na ni uici uraiyo kana ni mbeca cia muingi iraiyo andu meroreire gutari no ndu maroneka kama angihota gwika tondu gutiari nginya mutaratara uria witagwo wa public participation. Minister wao Kui Davis Chilchil ni aratemanitie maratathi maria maronania ati kiharo kia JKIA githondekaga faida ya ciringi bilioni 19 oro mwaka. Giki ni kiharo gitathondekaga hathara githondekaga faida ya ciringi bilioni 19 oro mwaka. No kiharo giki ni turenda kunengera muhinde wa ndani twamunengera acoke aneo taitu uyo athi oe ngombo nayo ati nigetha ngombo iria kuoya oke athondeke kiharo acoke ni undu wa kuoya ngombo na taitu ya kiharo o giki acoke riu akameke kiharo giki ta runyondo kahaire-ini ka miaka 30 na no igwa ni kiharo githondekaga faida ya ciringi bilioni 19 oro mwaka. Gacoka aroiga ati faida ino ya ciringi bilioni 19 oro mwaka ni yothe royo ikaneo adani gutari ciringi oro ne mwanarehe tondu na mbeca iria rero ati ni egukorwo agikira kiharo-ini giki ti mbeca ciake ni ngombo na ti ngombo aroya na indo ciake ni ngombo aroya na taitu ya kiharo giki kia JKIA. Reke ndithie Gacoka no tuguka nigetha tuthie na mbere na kumulika maria me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ ririkana iria rĩa fresha nĩ iria rĩa gĩkĩro kĩa igũrũ nĩ iria rĩna wega wothe wa iria 100% iria rĩa ng'ombe rĩtarutĩtwo kana kuongererwo oro na kĩrĩthondekagwo rĩthingatĩte maũndũ ma gĩkĩro kĩa igũrũ maũndũ ma ũtheru maũndũ ma hygiene na fresha dairy nĩ mahetwo rũũri rwa wĩtĩkĩrĩku rũrĩa rwĩtagwo rwa ISO. Kameme kayo ka mũingĩ gũkũ nĩ mũciĩ nĩ thogora wa irathimo ũrĩa Ngai athogoraga mũndũ akĩenda kũmũtũgĩria ũmagĩrĩria ta Yufu njĩtagwo Regina wa anga nĩwe angatiwe na korwo nĩ kũrĩ station nyendete nĩno ĩtagwo Kameme kayo ka mũingĩ. Nĩngenagio nĩ tabarĩra ya Arahũka na mũndũ ũgwĩtwo Gatonye Mbugua na guka wa Nairobi Muthee Kiengei makĩmuramura magathĩti njiguaga ndĩkuo. Kameme kayo ka mũingĩ mwagotosha. Tamasha la Africa Bound Reggae Fest 2024 wamepanga tusherekee mashujaa wetu na ushujaa. Tarehe 19 kutakuwa na Reggae Fireworks katika jumba la KICC. Njoo ukutane na Glen Washington na State of Emergency Band, tupige sherehe mpaka che tukizikwenda kirasta. Kiingilio ni shilingi 1,000 kwa advance ticket, VIP ni shilingi 5,000 na VVIP ni shilingi 8,000. Jishikie tiketi yako leo kupitia tikiti.co.ke au dial *519*55#. Tukutane KICC na sisi tutakuweko. Nĩ thinashara na ndagĩka 54 mathaa ũkĩmenyithio nĩ ngathĩti ya PD. Ngathĩti ya People Daily rĩu nĩ ĩragarũrĩra maũndũ. People Daily rĩu no matukũ ĩratara ĩkũrehere ũtungata wayo na njĩra ya mwanya. Wĩharĩrie ndũkae gũtigwo na thutha. Mohoro rĩu matirĩkoragwo marĩ ma kawaida, marĩkoragwo magĩgũikia mbere gũtigĩrĩra atĩ nĩ gũtwarana na mahinda. Download app ya People Daily ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. Kameme kayo ka mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Aya tugithi na mbere na kumulika maria me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na rĩu ndĩna ngathĩti ya Daily Nation rũgano rwa page 1 no rũgano rũrĩa ngũgwetete maũndũ marĩa maronekanire kũrĩa mbunge ya Senate maũndũ ma Gachagua ũrĩa mathiĩte ũguo makoneka nĩ mathogomanĩte. Rũu nĩ rũgano rwa page 1 no rĩkana iria rĩa fresha nĩ iria rĩna wega wothe wa iria wathiĩ kũgũra iria tiga gwĩtio ro iria itia iria rĩa fresha nĩ iria rĩthondeketwo nĩ Fresha Dairy arĩa mahetwo wĩtĩkĩrĩku nĩ honge ta KEBS na rũhonge rwa wĩtĩkĩrĩku rwa ISO. Ngathĩti ya Daily Nation. Deputy President Rigathi Gachagua riu ni ahagũrĩtwo kuga riu eja wa thirikari arang'etheirwo nĩ thitango 11 no thitango 5 nĩ iracokire gũkindĩrwo nĩ mbunge ya Senate kuga maũndũ make nĩ maritũhĩte maũndũ make magathongomana nĩ kuga wĩra wothe wa ũteti wa Gachagua riu nĩ ũhana tothirĩte tondu ona kũrũgama gĩtĩ kĩa MCA nginyagia gĩtĩ kĩrĩa kĩnini gĩa gĩteti ndangĩhota kũrũgama o tiga hĩndĩ ĩrĩa ruoro rũrũ rwa gũtuĩka atĩ nĩ ahagũrĩtwo rũngĩgĩcoka gũtuĩka nĩ ehererio. Ruoro rũrũ nĩ ruoro rũrũ mũno rwa gũtua ta icoki ndũngĩhota gũthiĩ handũ ndũngĩhota kũrũgama kũhũranĩra gĩtĩ. Rĩu tiga hihi kũrutirwo order ya igoti
gatheti nä roiga atä President William Ruto nä atanyätwo gå korwo akä deputy president mwerå nä kå ratuä ka maya nä maå ndå mangä kä ka ndagä ka oro yothe kuma må thenya wa ira hwainä maå ndå maya matå gå korwo magä kä ka må thenya wa må thä må thenya wa ira å rarä må thenya wa drama nene no ma nä atä Gachagua andå nä maroigaga atä ndangä rahonokire ndangä rahonire itua rä a kå må ingatithia itua rä rä gatheti ä no roiga ona ti hä ndä rä ratuirwo itua rä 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 atuirwo tene gå gä coka gå kinyanä rio Gachagua no nginya hamå ririo no nginya rutwo thä inä wa thirikari nä må thenya å retereirio wa itua rä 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 a rä gå coka gå tuä ka nä rä akinyanä rio na rä raä kinyanä rio wega må thenya wa ira no gatheti nä ratarä nä kå rarä na wasiwasi mbere tondå Gachagua nä aranyitå kä tio nä mwä rä na ararwara o rä rä a narä hakuä kå rå gama mbaå-inä nä getha korwo agä tetera å ndå å yå nä å ratå mä re ndeto ciothe ciambe irå nä getha kå gä na mwerekera o nginyagia thaa 11 na speaker wa senate aroigä te amba kå rå maå ndå maya mothe nä getha må ite ethe å rä a rå gamä rä ire ethe Gachagua nä getha menye kana cira å gå thiä na mbere Gachagua ndararä na må ira å ngä nowe wiki å rarå gamaga kå ruta wä ira wake nä kä o maå ndå maya maracokire kåhana kamaritå na nä rä o må ite aracokire kå rå gama kwä ra senate atä Gachagua nä må rwaru ne thibitarä na må ndå haha kå ratuä ka å ranakaga nä atengeretio nä Gachagua ona oigä te kana gå tuä kä te thibitarä maå ndå make no maracokire gå tuä ka nä megå thiä na mbere må thia nä atä senators nä maragä cokire gå tua itua rä a kå må hagå ra rä u enja wa thirikari maå ndå macio ndikwenda gå tinda ngä cokera nä marä a matarä rio nä ngathäti ä yo ya The Standard no rä rä kane hena app ĩtagwo Payless nä app ya gå gå teithä rä ria gwä ka marä hi maku na njä ra affordable na njä ra convenient gatheti nä kamå rä ka Gachagua na njä ra ya mwanya Joyfred Gathĩ wa Gachagua å yå nä må ndå å racangararä te njata yake ya gĩciaca ĩrathiä te gå cangarara ĩranekaga ĩmetametete å rä rä kane aingä rä te mbunge oro tamwe mwena kuma hau akä rå ga nginya wabici-inä ya deputy president no nä gå tuä kaga atä Gachagua onake må running mate wa president William Ruto MPs aingä matiamwendaga å rä a gwatuä kaga atä hä ndä ä yo nä endagwo nä kä thå re kä ndäki no ho nä gå tuä kaga atä president William Ruto nä wacokire kwamå ra kana kuorota Gachagua hihi nä å ndå wa maå ndå marä ho kana mä ario kana mä bango yarä ya mbere ya maå ndå maya mothe deputy president Gachagua gatheti ä roiga ararä a heartbeat away ararä ta president in waiting ararä ta president mwetereri na gaka nä kaå ndå karä a rä u karoneka nä karaihä rä ria kana kaå ndå gaka nä gagä thongomanio Gachagua nä atungumana tio na itungumania iritå nä kwä ragwo o rä a wä igå rå no gwä tungumana rä aku rä ngä korwo rä iritå itungumana rä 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 a Gachagua nä itungumana rä roneka nä iritå må no deputy president gatheti ä no roiga aikarä ra gä tä gä kä mä aka ä rä na thikå ciganona gatheti ä no roiga atä Gachagua akorwo na ihinda inyinyi gä tä-inä ta kamũhanania na karũgano kaheanagwo ga Simon Makode å rä a gå tuä kaga aciarĩtwo må thenya wa Jumatatũ agĩcoka kwĩhĩrwo nĩ mwĩrĩ maũndũ make magĩthiĩ ũguo agĩthikwo må thenya wa Sunday Gachagua nĩ ũmwe wa andũ arĩa mekĩire president William Ruto kambĩini nene mũno na nĩwe wendetie president William Ruto na njĩra nene mũno gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya gũtirĩ nganja ciĩho Gachagua ena ruo haha nĩ areciria no gwĩkorwo nĩ kũhũthĩrwo ahũthagĩrwo na njĩra ĩtagĩrĩire ĩrĩa ĩtagwo kũhũthĩrwo ũru president Ruto nĩwe wahagũra Gachagua hatirĩ na nganja ciĩho atĩ president William Ruto nĩwe watindĩka Gachagua nĩwe wamũhagũra Raila Odinga nĩ kũmũteithĩrĩria amũteithagĩria kũruta wĩra ũyũ na nĩ kũratuĩka ndũgũ ya Gachagua na president William Ruto yathũkirie oro kahinda kĩrĩa gĩathũkirie ndũgũ ĩno ya ũhaca gĩtiũĩkaine no ataaramu nĩ moigĩte atĩ Gachagua ndarendagwo akorwo agĩcokanĩrĩria kĩrĩma gaka nĩ kaũndũ Gachagua aroigaga nĩ arĩgaga nĩ egũcokanĩrĩria ndoo gĩcigo kĩa Mount Kenya atĩ kaũndũ gaka nĩko gatarendagwo gakinyanĩre president William Ruto atũire onete Mount Kenya ta gĩtumĩro gĩake gĩa gĩciaca kura iria ciatuire William Ruto president nyingĩ cioimĩte gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya na William Ruto nĩ onaga atĩ gũtirĩ mũndũ wamũteithĩrĩirie kũmũrehera kura cia Mount Kenya nĩwe mwenyewe wakire gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya akĩyethera kura ririkana William Ruto agĩũka Mount Kenya nĩ acokire gũtuĩka nĩ aiyũkio na njĩra nene mũno gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nginya agĩtũma Uhuru Kenyatta mũndũ warĩ mwende gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya amenwo na hĩndĩ ĩyo William Ruto akĩona nĩ ahota kwĩiyũkia Mount Kenya ona nĩ aingatithia mũndũ ũrĩa wegwatĩire Mount Kenya Uhuru Kenyatta koguo akĩona Mount Kenya nĩ ahota kũmĩingĩra wega ũguo Ruto aingatithia Uhuru Kenyatta nĩ acokire kuona nĩwe koigi nĩwe kingpin gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya no nginya hangĩracokire kũrehe gĩthĩna na hagĩe na hĩngĩcano thutha wa Gachagua gũka kuga atĩ kĩrĩma kĩna ene tondũ oiga kĩrĩma kĩna ene o hĩndĩ ĩrĩa William Ruto onaga Mount Kenya nĩ gĩtumĩro gĩake gĩa gĩciaca William Ruto atũire oe kĩrĩma nĩ gĩake na Gachagua nake aroka kuga kĩrĩma atĩ anga nĩ gĩgũcoka mwena ũrĩkũ kana maũndũ macio nĩmo macokire kũrehe thigithigi Gachagua mweri ũyũ ekũrĩa mwena wa Meru nĩ aroigĩte ũhoro wa njama ĩrĩa ĩho ya gwatũrania kura cia gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩgetha tikanacoke gũtuĩka nĩ igĩikio gĩkabũ kĩmwe ona hĩndĩ ĩyo nĩ oigĩte atĩ kũrĩ andũ makoretwo makĩhenia president William Ruto makamwĩra atĩ mangĩmweheria rĩu makoiga atĩ Gachagua angĩeherio atĩ ona president William Ruto angĩeheria Gachagua
arehe mundu ungi ati andu akirima megũikara o kuri we mutire kundu mangithie kana matingimweherera tondu tugikinya ithurano cia mwaka wa 2027 marakara maria andu mena mugicigo-ini kia Mount Kenya ati marakara mau ni magakorwo mathirite na andu a gicigo kia Mount Kenya ati ni mariganagirwo na ihenya no Gachagua ni arerete president ati andu a gicigo kia Mount Kenya matiriganagirwo ni uru wothe meko na ni aroigaga nginya muthenya wa mothe andu a gicigo kia Mount Kenya matire mariganirwo ni uru uria mekirwo ni mukoroni ni makiraga ugo makaririkana maundu maria mekirwo hindi ya mukoroni na koiga nginyagia muthenya wa mothe andu a gicigo kia Mount Kenya matire mariganirwo ni uru uria mekirwo ni Daniel Arap Moi koguo Gachagua ni areraga president William Ruto andu a gicigo kia Mount Kenya ungimeka uru ni maigaga uru ucio ngoro matiriganagirwo na ihenya Gachagua ni origaga ati ona uru na matharau maria marekwo muthenya wa mothe ne thirikari ya president William Ruto andu a gicigo kia Mount Kenya maya gukanaga kuriganirwo Gachagua muno ni aroigaga ati Mugikuyu ni aturagwo ni maundu ma ukunyaniri na ningi ati Mugikuyu ni aturagwo hindi iria wega wake woneka ni wacoka woyo na uhuthu na wega wake wacoka kurihwo na uru Gachagua atuire abangeirwo ni kuri andu mena woni ati mahitia maya mothe areragwo enamo maya ni mahitia ma gwethererwo nigetha onerwo ha kurutio no mibango ya kumuingatithia ino ni mibango ikoretwo iho ona ni kuroneka Raila arehagwo thirikari-ini nigetha ateithiririe ndeto ino ya Gachagua guthinjwo na maundu maya ni maragikinyanire mbere Gachagua ni aigeirwo mutego wa kana ni kuoneka akihura thirikari ino ya mungano Raila aigerio thirikari-ini nigetha gukirie na thirikari ino itagwo broad based ha ni hari na mutego ni kwendagwo kuoneka kana Gachagua ni ekubinga maundu maya o toria hi William Ruto abaigite na areganite na maundu ma handshake koguo mutego wa mbere wari hau no giki niki gitumi kiendagwo githo gia kumuingatithia no Gachagua ngathiti ino raiga nitacokire kuruga mutego ucio tondu ndonekanire wega akibinga thirikari ino ya mungano koguo no nginya ngirakinyire handu akorwo ni egwetherwo mahitia mangi undu umwe areragwo ni ati ni ang'athagiria president William Ruto hamwe na mahitia mangi kihiri na ndeto ino riga ati Gachagua nita arokite kuhagurwo kana ona atokite kuhagurwo arari mundu upweke mundu urari ohana teika thirikari-ini ni mundu uramukitwo ni andu thiini wa mungano uyu wa Kenya Kwanza Gachagua mbere ni arageretie gukiririria mathina maya mothe no ni arakinyira handu arona mathina maingihire muno na arakinya handu arambiriria kwaria ambiririe na gutwira maundu ti mega hindi gwacokire gutwika ni arengerwo mbeca cia wabici ni ambiririe gutwira ti kwega hindi gwacoka gutwika ni aroimwo ndege cia KJS agithie magongona ma thirikari no ndeto ici ni ciakinyire handu nginya aru nake makiambiriria kwagagio ni thirikari haha akiambiriria kwaria haha niho Gachagua ndiwe arakinyite akona ndegukira na ni ararugamite akoneka ni arenda kwiyuriria nikio Gachagua arathiuruka gicigo-ini kia Mount Kenya kwaria na andu gicigo-ini giki ino irari njira ya kugeria gwiteithura tondu arari mundu muhite muno maundu ni makinyire handu magithuka muno ona ndeto ya kuhagurwo riu igicoka gutwika ni anyitithio thinga no ndeto ino ni yambire kuigwo muhohio na iguru muhohio ni undu wa maandamano ma Gen Z no kiu kiario kihomuko mbere ya muniko Gachagua ni acokire kwirwo ati ona maundu maya ma Gen Z niwe warehete ona andu a wabici yake makihurunjwo na gwitwika ati ni meguthitangwo ati tondu nio marutite mbeca cia gwikithia maandamano ma Gen Z no haha ni hari na nganja tondu ni ukuririkana ona mbere president William Ruto nigaga ati maandamano maya ma Gen Z aga mavagitwo ni ruhonge rwa America ruhonge rwitagwo Found Foundation na nikio hakinyire handu Gachagua akira president twaitua kana nini evagite maundu maya ma Gen Z kana hii ni aya magitagwo Ford Foundation tondu ndugiuga ni Gachagua muthenya uyu ngi ngiokoiga ni Ford Foundation thutha wa Gen Z niguo ndeto cia kuhagurwo gwa Gachagua ciacokire ningi igicoka ciena hinya munene muno makiria gutiri ndoro nomwe ungirariho wa konokia Gachagua maundu magicoka gutwika ni mathongomana kuma hau kwina maundu maingi gatheti-ini reke nginyie hau Hii Septemba endelea kufurahia na Star Times. Lipia